Rolling. Action. Thengio mũno nĩ tũgacokereria na tũrathiĩ na mbere gũthererũka na ngũririkanie kamũira tũcokereirie na mũgeni witũ wa ũmũthĩ atĩ tũrauga Ndũzika na Gĩkũyũ TV hana harĩa tũrakorwo tũgĩkũhe 500,000, no wiki ĩno tũgakorwo tũgĩkũnengereria 20,000 nĩguo tũkuonie 500,000 ũkorwo ũgĩcikinyĩra. Na ũrĩa ũbatiĩ gwĩka wa mbere no ũkorwo ũgĩtũma kiugo Gĩkũyũ TV gwĩ 4454 4454, ũtũme Gĩkũyũ TV maita maingĩ ũrĩa ũngĩhota nĩguo ũkorwo na mĩeke ya kũhotana na kana ũkorwo ũgĩcokia kĩũria kĩrĩa ndĩrakũria mũthenya wa ũmũthĩ, kĩũria kĩhũthũ mũno. Ndakorwo ngĩkũria, tabarĩra ĩno ĩtagwo atĩa? A, Gĩkũyũ gwatherũka; B, haha kwa haha. A nĩ Gĩkũyũ gwatherũka, B nĩ haha kwa haha. Ũkorwo ũgĩtũma anja yaku gwĩ 4454 4454. Ũrĩa ũgũtũma maita maingĩ noguo mĩeke yaku yakorwo ũkĩhotana yakorwo ĩkĩambatĩra na ndeto ĩyo ĩkorwo ĩgĩkĩgacĩra na ũkorwo ũgĩgĩtonga. Na tũkĩaria ũhoro wa gũtonga, twĩna Madam Cecilia Wangũi wa Njambĩ na nĩ agĩũkire tũrarĩrĩria mbeũ njĩthĩ na maũndũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra na mathĩna marĩa menamo, na mũno makĩria tũtirarĩrĩria mathĩna, twarĩrĩria ũrĩa mangĩkorwo magĩtonga, na ũũ nĩ kwambĩrĩria biacara nini na toguo gũtirĩ capital nini. Na Cecilia, tũtanaikĩria ngwenda tũcokerie ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũkũhutetie mbeũ njĩthĩ na kwĩyandĩka, na rĩu inyuĩ mwĩkuo rĩ, inyuĩ mwĩyandĩkĩte rĩ, noho mũragĩkorwo mũgĩtura mĩeke ĩngĩ ya andũ angĩ, tondũ mũndũ nĩ hinya mũno mũndũ akĩruta wĩra enyike. Na tuge atĩrĩrĩ, we wĩta mbeũ njĩthĩ rĩ, harĩ andũ manungagia gĩtũngũrũ ko nĩ ũndũ waku? Ĩ biũ, na nĩ aingĩ, tondũ nĩtũkoragwo nĩ twendagĩria andũ aingĩ mbica ici. Ah, no ũkore kinya Bungoma, Kitale, nja, tondũ rĩu wĩ supplier nĩ wendagĩria andũ aingĩ kinya na gũkũ gwitũ nĩ twendagĩria andũ a Gatanga. Uga gwitũ. Ikamba-inĩ. Uga gwitũ ndũnatwĩra tũkĩambĩrĩria kwanyu nĩkũ, by the way? Niĩ ndĩ wa Nyĩrĩ. Ah, wa kũrĩa Rware. Ĩ, ndĩ wa Rware. Na rĩu nĩ in fact o ũndũ ũrĩa ũngenagia na indo ici rĩ, twendagĩria kabira ciothe. Tũtũmaga kinya Gĩthumo, tũtũmaga Ikamba-inĩ, tũtũmaga Mombatha, tũtũmaga na gũkũ Central. Koguo nĩ wĩra andũ aingĩ mekaga atĩ maigagĩrĩra gĩtũngũrũ naguo. Aha. Mũkoragwo mũgĩtũma mũndũ gwake aigĩrĩrio metha-inĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, by the way, ũndũ njũragia ũhoro wa mbica ici kana chart ici, mbona itithũka nĩ gĩtũma itithondekagĩrwo gũkũ no ciumĩre bũrũri wa nanja? Ah, material ĩrĩa tũhũthagĩra rĩ, mostly yumaga na nja, na nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ durable nĩ laminatagwo karatathi gagĩkĩrwo lamination, na tũgenda the best quality atĩ ona mwana mũnini rĩ no ahote gũthoma nyamũ ĩyo ĩrĩ kũraihu. Rĩu nĩkĩo ĩbindaga twĩtie na nja, na gũkũ tena gũkũ gũtirĩ na resources nyingĩ cia indo icio, nĩkĩo twĩtagia nja. Ndoririe mũndũ ũngĩ nĩkĩ gĩtũmaga mbica icionekaga ũguo, akĩnjĩra nginya macini cia gũkorwo ũgĩcabithia mbica ici itikoragwo, kana ũgĩprint ũrĩa tugaga na gĩthũngũ. Ĩĩ, gũkũ tũtirĩ na resources ta nginya iratathi. Rĩu mũthemba ũcio wa iratathi nĩ hinya kuona gũkũ, marangi na kinya macini, tondũ nĩ macini iria cihũthagĩrwo nĩ macini nene. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tareke he ũndũ tũkũgweta tondũ wa thirikari handũ matinda magĩtũhingĩrĩria indo na gũkũ rĩ, mokorwo magĩthiĩ hathara rĩ, matigũ gũkorwo makĩnyitana atĩ kana makĩmũbandi inyuĩ mwĩna biacara atĩ mũndũ no ahote kũgũrĩra macini ta ĩno na maratathi ta maya. In fact nĩguo mũthenya ũmwe ndaikaria ũguo ngĩrigwo nĩkĩ tũtangĩkĩra gũkũ, tondũ tũngĩkĩra gũkũ no twandĩke andũ aingĩ mũno. Na cost of production ĩkorwo ĩ thĩ. Ĩĩ, no rĩu ũgakora macini ta icio nĩ very expensive, no thirikari iteithĩrĩirie mũhote gũkorwo mwĩnacio around here. No in fact ona mangĩrehe inyuĩ mũkoragwo mũkĩruta mũkamarĩha rĩ, bado no ikorwo tũngĩteithĩrĩria thirikari gũkorwo ĩkĩgĩa na mbeca. Twakorwo twagweta atĩ ũhoro wa mayouth kũheo gũkorwo mati maraheo 20,000, 50,000 na nĩ andũ 20. Rĩu rĩ, ta inyuĩ mũkorwo mũkĩrehe mbica ici rĩ, mũngĩnyita mũthiĩ mwĩre thirikari tũrehaga mbica ici tũhe ona korwo macini ĩno nĩ ya 100,000,000 rĩ, githĩ to mũhote gũkorwo mũkĩrĩha macini ĩno? Kahora. No tũhote, no rĩu tũgacoka tũkona mbeca iria thirikari ĩkĩheanaga, tondũ nĩ ĩrakĩenda kũheana andũ marĩ aingĩ, nĩ mbeca nini, cingĩhota kũrehe macini ta ĩyo. Tũrauga rĩu githĩ matibatiĩ gũcenjia makona idea ta ĩno magakorwo makĩmĩbanda? In fact ũguo nĩguo kwagĩrĩire, no rĩu nĩ tũkoraga andũ arĩa ona mũngĩaria nao kamũira ũmakinyĩre nĩ mũgũikaranga mũngĩgakinyĩra andũ acio mekũu atĩ mangĩhota gwĩka ũndũ ta ũcio, but Tũrahũpwo ũrĩa thirikari ĩrathiĩ o ĩkĩingĩranaga na andũ rĩ, nĩ tũgũkinya hau. Rĩu rĩ, ta tũkĩaririe mũno ũrĩa mayuthi mangĩteithĩka ĩ, nawe ndĩ ũragĩtwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ ũratũtarĩria mbica iria ciothe by the way ũkoragwo nacio, no kuga tũrakiuga ĩhĩ kũrĩa igĩragwo na ũrĩa tũbatiĩ gwĩka. Ũkoragwo na mbica cia mũthemba ũrĩkũ? Ah, ngoragwo ngĩ classify na mĩena yothe. Nĩ ndiraga na mathomo, koguo yoka mwena-inĩ wa mathomo, ABCD, numbers, sound, na tũgatwara na curriculum ũrĩa ĩrathiĩ. Nĩ ngoragwo bado ngĩ deal na saruni cia gĩithĩramu na inyothi, ngacoka nga deal bado na cia Jesu, Maria, na cia family na mahoya. Nĩ kũrĩ andũ matoĩ kũhoya ihoya rĩothe. Nĩ tũ ngakorwo ngĩ involve andũ arĩa mahoyaga gwĩ cukuru na arĩa angĩ. Koguo nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya ũkĩhoya ũrambica atĩa. Ngacoka ngoya cia family, akorwo nĩ ta family, ũrĩa ũbatiĩ kũhoera ciana ciaku, ũrĩa ũbatiĩ kũhoera akorwo nĩ kĩroko ũguo, na ngakĩonania ũrĩa family ĩbatiĩ gũgĩikara. Ngakĩĩkĩra gabica ũrĩa mũbatiĩ gũikara mũkĩhoya na kinya mũkĩrĩa, ti ũmwe akoya thani agathiĩ riko, ũrĩa ũngĩ agagĩũka haha metha-inĩ. Aya, bado ngakorwo ngĩ deal na cia nyũmba, tokorwo nĩ ũkoragwo ũkĩrirĩria kĩnyũmba fulani no By the way, hau mau ma nyũmba rĩ, nĩ nyonaga mathaka mũno. Mũno. Kaba ũkĩgweta nĩ wonaga nyũmba nginya parking ĩno kona hĩ kuma ũngĩrwo ti Runda rĩ kana Mũthaiga rĩ. Na rĩu hau nĩho Kenya tũrorete, tũngĩhota gũkorwo tũmbĩcĩtwo wega, ũkoya nyũmba ta ĩyo, ũkauga ndĩrenda nyũmba ta ĩno, akorwo nĩ mwaki agakorwo akĩgũra nyũmba ta icio design, to gũtũra twakaga cia tũcũmbĩrĩ. Haya, tũgacoka tũgakorwo twĩna Ah, ehe. nyũmba cia nyĩmbo, andũ anini, akorwo nĩ andũ arege nĩ tũmaconsideraga. Kwĩ mũndũ endaga kuona Burning Spear gwake, kũrĩ mũndũ a Haile Selassie nĩyo akoragwo arorete ta metagwo atĩa? Role model. Role model, tukama consider. Tugacoka tũgagĩ consider andũ aya mendete mayũyũ, a Lil Wayne, a Rihanna. Ta rĩu ihinda rĩrĩ rĩa Dithemba-inĩ, anake nĩ magũraga mbica icio mũno, na tũgakorwo tũkĩma consider, tũgakorwo tũkĩrora all classes. Akorwo nĩ mũithĩramu, tũgakorwo tũramũ consider, akorwo nĩ mũndũ mũnini, tũramũ consider, akorwo nĩ ciana, tũrama consider, akorwo nĩ atumia na nyũmba na family, tũkama consider. Na gĩkĩ gĩbica kĩao ndonaga kũndũ gĩacurĩtio kĩa Jesu na cia mĩthako, nĩ wagĩte cia mĩthako? Ĩĩ, na cia mĩthako nĩ ndariganĩrwo nĩ ũndũ wa mĩbira. Rĩu fixtures, no ũkorwo ndũrĩ na access ya gũkorwo ũkĩ access cyber, nĩ twĩkĩraga fixtures mĩbira-inĩ, na tokorwo wonaga Ronaldo ũiguaga na radio kana ũkamuonera TV-inĩ, tũmwĩkĩraga mbica-inĩ ũkamũona in real, o ũrĩa ũngĩkĩhũra mbica wĩyone, tũkamekĩra. Akorwo nĩ ta coaches ũguo, kũrĩ andũ a mĩbira tokorwo moĩ tu ĩno nĩ Chelsea, no matiũĩ athaki othe. So akorwo wĩ fan wa Chelsea rĩ, tũgagĩkũrehe ha tũgakĩkũrehera andũ othe. Tokorwo wĩ main ndũĩ macabu, tũkamarehe marĩ othe. Rĩu ũkĩrĩ cambĩki andũ makĩkĩaria mũbira rĩ, ũgagĩkorwo nĩ ũramenya ũraria Kwanja ũhoro hau wa he andũ matũthumbũra mũno na kũbarabara andũ acio a mĩbira. We niĩ ndĩ wa Manchester, no ũngĩmũria ndoĩ mũthaki ona ũmwe. Mani ũngĩmũria atĩ athaki nĩ arĩkũ. He kana ĩkoragwo ĩtagwo Jose, nĩwe heaga mwerekera, augaga atĩ nĩ wa Man City, no ma ndigwĩciria nĩwe mũthaki ũmwe wa Man City, no mwenderia he mbica ũngĩmũhe. No anengerwo ya Man City, in fact. Nĩ tũgũkĩmũrora nĩ ũru ũgĩkorwo wĩ cambĩki na ndũkĩũĩ andũ arĩa maragĩteng'erania. Nĩkĩo tũkoragwo tũkĩrehe mbica ta ĩyo, nĩgetha ona gũkĩario cia mũthaki fulani rĩ, kĩongo-inĩ gĩaku nĩ ũra reflect mũthaki ũcio nĩ ũrĩkũ. Ehe. Ĩ, tondũ ũndũ ũcio nĩ matũtangaga No, mũno. no magũthumbũre tondũ no menya akĩũĩ andũ gũteng'era kĩharo nĩ wega akamenya nũ wanyitĩte mũbira na nũ wacikorire goal ĩyo. Ĩ athiĩ nyũmba akona nĩ ũyũ, koguo magĩgĩthiĩ harĩa thĩ gũikara thĩ kũnyua cai rĩ, nĩ arahota kuga nĩ mũthaki ũrĩkũ ũrakĩingĩririe goal. Rĩu rĩ, mũndũ ũngĩenda gũkorwo rĩrĩ, nĩ tũkugĩte atĩ nyonaga mũndũ ona mbeca iria ambia. By the way rĩ, nĩ mbeca cigana nini mũno ingĩũka nacio gwaku na nyonaga stock ũgaga gũthiĩ kwambĩrĩria? Ĩ ũngĩũka na ngiri tu, gakiri kau kamwe, ũngĩthiĩ mabuti maita merĩ matatũ rĩ, wĩna ngiri. Ona ũngĩthiĩ mũjango nĩ thikũ 2 tu. Nĩ thikũ 2, wĩna ngiri ĩyo ĩmwe, nĩ ngũka ngũcagũrĩre, plus ndamenya kũrĩa ũrathiĩ kwenderia, nĩ ngũkorwo ngĩgũcagũrĩra indo iria njũĩ nĩ cithiaga. Exactly. Yes. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndoka ndĩ mũgeni wĩra-inĩ ũyũ, no ndĩrenda tu kaũndũ ingĩkaga, no njĩre atĩrĩrĩ, Ngora mbica ici cia andũ arege na gũkũ nĩ kũingĩthie cingĩthie mũno. Nĩ ũteithagia andũ na mataro mau atĩ mbica ta ici rĩ, gũkũ nĩ kwĩthiaga mũno. Mũno mũno, ona nĩ kĩu, ona nĩkĩo concentrataga mũno, tondũ no ũgĩũke ũrakĩenderia taũni kana tokorwo ũrakĩenderia kũrũta gatanga na kũu andũ aingĩ, tokorwo ta rĩu taũni mũno rĩ, nĩ ũkoraga mabica ma cukuru mũno nĩ cithiaga. Koguo nĩ njũragia mũndũ ũrathiĩ kwenderia kũ. One thing, tũtuĩkaga arata nĩgetha tũhingũranĩre ngoro wega, ũnjĩre kũrĩa ũrathiĩ kwenderia, na tondũ nĩ supplyaga worldwide, kĩrĩa country wide rĩ, koguo nĩ ngũmenya kĩrĩa gĩthiaga kũndũ ta kũu. Ta rĩu akorwo nĩ season-inĩ, ta rĩu ũke January-inĩ, nĩ ngũkwĩra nĩ ũgũkua mathomo nĩ ũkwendia. Na nĩ nĩ ndakenda mũndũ ũragĩũka kũgũra maita maingĩ, ndigũkũnengera kĩndũ kĩrĩa gĩtarathiĩ, ngũkũnengera kĩndũ kĩrĩa kĩrathiĩ. Aya, akorwo rĩu nĩ ta within town center, akorwo nĩ ta kũndũ ta Dandora ũguo kana Kayole, nĩ njũĩ mbica iria cithiaga mĩena Nĩ ĩyo. Kũithiaga kũu. Ta rĩu nĩ ũgũkora Dandora na Kayole rĩ, nĩ ũrendia mbica nyingĩ cia rege, cia superstar, ũgakora ũkĩwĩ ũguo. Nona ta rĩu rĩu gũthiĩ kwendia mbica cia nyũmba, ndũgũthiĩ kwendia superstar mũno. Aha. Ngoja ngoja, hau he handũ yani atĩ andũ a Kayole na Dandora nĩ magũraga cia ma superstar? Mũno. Ta rĩu wa Vybz Kartel, ĩyo nĩ mbica ĩthiaga mũno mĩena ĩyo. A conscience, yani andũ aya anini, nĩ gũkora mbica icio nĩ cirathiĩ mũno mwena ũcio. Na nĩ kĩ gĩtũma ikorwo igĩthiĩ mũno na kũu kĩrĩa, tondũ Nĩ gũ Eastland. Nĩ Eastland na maybe the exposure, ũndũ ũrĩa marĩ exposed mũno naguo rĩ, nĩ nyĩmbo. In fact, no ũkore kana kanini ka area icio gagĩkũinĩra rwĩmbo wega mũno kũrĩ mwana wa Gatũndũ. Wa Gatũndũ nake rĩ, abukundu nĩ ũkũmũtwarĩra mũno, tondũ nĩcio agũgĩkorwo agĩthomithio mũno na 1 2 3 na akerwo ũhoro wa Jesu. Rĩu nĩ tũ classifyaga ũguo. Rĩu rĩ, mbica ta ici icio cia manyũmba mathaka mathaka nacio ikorwo igĩthiĩ nako? Nyũmba thaka thaka nĩ ũgũ mĩena ĩno, nomenya rũthiomi rũrũ twaragia nĩ tũkoragwo tũkĩrirĩria maũndũ manene. Nĩ ũgũkora cia nyũmba nĩ ciragũrwo acio nĩ andũ acio mũno, na andũ a rũgũrũ. Andũ a rũgũrũ nĩ mendete nyũmba mũno. Andũ a rũgũrũ. Bora ĩkorwo nyũmba nene na ĩkorwo na ngari hau thĩ. Nĩ ũgũkora mbica ĩyo ĩgĩthiĩ mwena ũcio wa rũgũrũ mũno. Na mathomo, nĩ mambicaga mũno na mathomo. Wauga mwena wa rũgũrũ. Ĩĩ, Na mwena wa gũkũ nĩ nyũmba mũno. Nĩ yagĩthiĩ no mwena ũyũ kũrĩa. Ũngĩ nĩ Agĩkũyũ by the way nĩ mendete Ngai mũno. Nĩ ũgũkora Jesu na nyũmba na aini hanini hanini. Nĩ tũhoyaga tũheo nyũmba, nĩkĩo Jesu na nyũmba. Na nĩkĩo Jesu na nyũmba citwarana, cigũtwarana. Kahinda gitũ ndĩrona karorete gũthira. Ngwenda ũtũhe namba yaku, ũrĩa mũndũ angĩenda gũkũnyita angĩkũnyita, okorwo he mũndũ ũrenda kwambia biacara na arĩ na mbeca nyingĩ, wauga ena ngiri nĩ akũmũhe stock, ũrĩa angĩkũnyita, na mũndũ angĩkwenda biũ rĩ, tiga thimũ-inĩ rĩ, angĩgũkora kũ? Ah, ngwamba kũheana harĩa tũrĩ. Nĩ tũkoragwo Total, nona Total ya ngari cia Murang'a, ĩyo stage njigue ĩgĩtwo Koinange. Nĩguo mamĩtaga. Ĩtagwo stage ya Koinange. Tũrĩ right opposite na wĩ hau tu stage-inĩ ĩyo ya Total. Ũngĩhũrĩra thimũ no kuma njuke ngũgĩre, tondũ tũrĩ o hau nja. Mwena ũyũ ũngĩ ngari cia mwĩki cipakagwo. Wĩ Total no ũkĩra ũgũkĩra na nĩ ũkuona rũbaũ rwitũ hau wandĩkĩtwo Cecilia Posters Center. Ah, na bado twĩna branch, tũkoragwo na branch Mũthurwa. Ĩyo nĩ andũ arĩa mokaga tene biũ, koguo no tondũ gũkũ taũni ya Rongo nĩ gũkĩhingũragwo tene mũno. Kũhingũragwo thaa 2. Kũrĩa ũngĩenda gũka around 6 nĩ gũtũkora kũ Mũthurwa. Aya, namba cia thimũ nĩ 07 23 43 41 51. Cokera rĩngĩ. 07 23 43 41 51 kana 0704 394 777, 0704 394 777. Thengiũ mũno Cecilia, na ngĩhoka mũndũ mũnini ũretha kaũndũ ga kwambĩrĩria oka na ngiri gwaku nĩ ũgũteithĩka, na angĩkorwo akĩhũra namba ici nĩ agũkũnyita. Nĩakũnyita. Na mũkorwo mũgĩteithania. Ĩĩ. Ngagũcokeria ngatho mũno ũndũ wa gũka. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Tuma na Cecilia Wangũi wa Njambĩ, nĩ mwendia wa mbica ici mwona gũkũ Nairobi, na tũkwaragĩria ũrĩa mũithe ĩkorwo akĩandĩka na mbeca nini biũ. Waigua wĩna ngiri, wĩna stock. Na nĩ agũkorwo agĩgũtarĩria nginya mbica ĩrĩa ĩrathiĩ na ĩrathiĩ kũ, nĩ kũ ũngĩmĩtwara ĩthiĩ na ihenya, nĩguo ndagakorwo atĩ oya tu ngiri yaku na we ndũnateithĩka kana wathiĩ gũikara na stock, tondũ nĩenda ũkorwo ũgĩcoka hau rĩngĩ mũkorwo mũgĩkũrania. Nĩ gũkorwo gũtarĩria maũndũ maya, na aya nĩ andũ arĩa tũrakorwo tũgĩbatara thĩinĩ wa society kana thĩinĩ wa rũrĩrĩ, nĩguo tũgĩkorwo atĩ nĩ twakorwo tũgĩteithania. Nĩ akorwo akĩnyita guoko, no akorwo nawe ũkĩgacĩra. Na mbere ya tũtirihĩte, ngũririkanie tũrauga andũ Zika na Gĩkũyũ TV, na nĩ harĩa tũrakorwo tũgĩkũhe 500,000, no wiki ĩno tũgakorwo tũgĩkũnengeria 20,000. Na kaũndũ karĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ kaũndũ kahũthũ mũno: ũkorwo ũkĩoya thimũ yaku, ũkorwo ũgĩtũma kiugo Gĩkũyũ TV gwĩ 4454 4454 maita maingĩ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhota. No rũcinĩ rũrũ, nĩguo gũteithĩrĩria ũrĩa ũgũkorwo na mbeca icio, ndakũria kĩũria kĩhũthũ mũno kĩrĩa ũgũkorwo ũgĩcokia anja yaku A kana B. Ndakũria, tabarĩra ĩno ĩtagwo atĩa? A nĩ kũgũtherũka, nayo B nĩ haha kũhaha. Ũkorwo ũgĩtũma anja yaku gwĩ 4454, na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩcokia kĩũria kĩu maita maingĩ o ũrĩa kũngĩhoteka, noguo ũrakorwo ũkĩambatĩria mĩeke yaku ya gũkorwo ũkĩhotana 20,000 wiki ĩno kana 500,000 gatũrũ kohoro. Niĩ ngetwo Maguwa mũno kuta bata kũrĩ gwatherũka, ngũnengere ngũnengere anengererie mwaro Gaceri the presenter mena DJ Jex makorwo magĩũka nĩguo mũgoce kĩrĩu. Na niĩ nyinũke, ndona John Mo mwena ũrĩa ũngĩ no gacũrũ aranyua agekĩrĩte kahũa, ndiũĩ na magetaga na Gĩthũngũ. Tũthiĩ mwena ũcio, nawe ũkorwo na mũthenya mwega. Ngai akũrathime na ũrĩme gũkumia. Thengiũ mũno.